Itũũra-inĩ rĩa Mbũĩnjerũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mũtino wa mũndũ ũmwe wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ĩrĩa ĩmũtigĩte na nguraro njũru ũhanĩkĩte, na ũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Ngurubani. Ndagĩka mũico yathũkangia mũndũ ya mũrũma na rĩu nĩ ateng'erio thibitarĩ agĩitaga thakame. Imagine ona ta imagine agimũkire thutha wa kũthondekwo thibitarĩ nĩ akomete, rĩu tũrarigwo tondũ egũteithĩka atĩa. Kũringana na ikari ya itũũra rĩrĩ Harrison Njerũ aratharĩkĩirwo kĩroko, gũkũ makiuga atĩ nguo mwena ũyũ nĩ ikoretwo irĩ kĩagago kĩnene kũrĩ o. Nguo ĩno ĩtũraga ĩrĩaga mũcere gũkũ ndere cia mĩgũnda, mbembe, mboco na thara ũrĩa mũbande kũu, na nĩ tũkayaga mũno no tũtirĩ tuona bainda ya gũkaya gwitũ, na rĩu ũmũthĩ nĩrĩo yũkire gĩcagi. Maugĩte atĩ tharĩkĩra ya nyamũ cia gĩthaka mwena ũyũ nĩ ciongererekeire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aya kuga atĩ nyamũ iria ciĩ rũĩ-inĩ rwa Thiba ikorwo igĩthamio gũkũ. No na kũhana ũguo, aikari arĩa mateithĩrĩirio nĩ maabitha KWS macokete gũthĩnja nguo ĩno na kũrĩa nyama ciayo. Hena anake nao nĩ matuĩkire ma kũgĩa na mũnyaka ũtonekanaga bado, tondũ nyama gũkũ nĩ nyingĩ itũũra rĩrĩ, nĩcio icio toguo ũrona nĩ mahotire kũrĩa thigũkũ handũ hothe ũrona gũkũ mũthenya wa thigũkũ, na tũcokeria atongoria itũ ngatho tondũ rĩrĩa mahũrĩirwo thimũ nĩ mahotire gwĩta andũ a KWS ma respond very fast na mahota kũraga nguo ĩyo. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ũcio thibitarĩ ndagĩka ĩno egwĩkwo atĩa na tũtũraga tũkayaga, thirikari ĩtĩkĩmenye nĩ atĩa kũrĩ ona ingĩ tekuo atĩ no ĩyo kũna ingĩ nyingĩ onacio nĩ igerio rĩu ituĩrio kũrĩa iraikara. Nĩ ndeto yũkĩte o rĩrĩ thirikari yeranĩire gũkorwo ĩkĩrĩhaga hathara ĩrĩa ĩraumana na nyamũ cia gĩthaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Buroko Thiba kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.